Nĩ mũthenya wa 11 mweri wa 7 mwaka wa 2017. Matanya makwa rũcinĩ rwanyu nĩ rwega na atĩ mũrĩ arathime nĩ Mwathani. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ceceni ya Inoro TV, na haha nĩho tũmĩrĩkaga marĩa maraire, marĩa mekuo na marĩa megũka, tũkaruta mũigua na mahira hingo ci ciothe. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga, na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ acerere. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora hĩtahĩtano ya kũndũ gũgwĩtwo Starehe. Tukaigua Starehe nĩkuo kwĩna hĩtahĩtano ĩrĩa nene mũno, na tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩrahĩtahĩtanĩrwo kũu? Na twarora rĩ, tũkona andũ arĩa marahĩtahĩtanĩra gĩtĩ kĩu gĩa Starehe nĩ andũ anyinyi arĩa tũngĩta mbeũ njĩthĩ, tũngĩkiuga ũguo. Na itanamba gwĩkwĩra nũ twĩ nake thĩinĩ wa studio mũthenya wa ũmũthĩ, twambe tũrore Starehe constituency. Starehe constituency ĩ thĩinĩ wa Nairobi, ĩna aikia a kura 166,397. No nĩ tũgĩthiĩ tũgĩkĩragwo kwĩna polling stations 253, na kwĩna wadi 6, nĩyo Nairobi Central, kwĩna Ngara, Pangani, Ziwani na mwena wa Kariokor, na kwĩna Landimawe na Nairobi South. Nĩ constituency ĩkoretwo ĩkĩrorerwo mũno thĩinĩ wa Nairobi, gĩtũmi gũtuĩkaga Nairobi ĩ thĩinĩ wa Starehe. Mũthenya wa mũthĩ rũcinĩ nĩ tũcereirwo, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mwaniki Kwenya. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ kwega mũno. Geithia eroreria Kĩmũrĩ. Andũ erori a Kĩmũrĩ, ũhoro wanyu? Mũrĩ kuo wega rũcinĩ? Njĩtagwo Mwaniki Kwenya, ndĩrũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge gũkũ Starehe nĩguo ndote gũtungatĩra andũ a Starehe, na nĩkĩo tuoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Michael Njenga haha tũhote kwaranĩria 1 2 3 maũndũ mangĩhota gũtũteithia nĩguo tũhote gũkũria Starehe na gũkorwo gwĩ kwagĩrĩru. Asante sana. Asante. Na twĩna Boniface Mwangi. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega biũ. O rĩngĩ nĩ twakwĩrire nĩ tũgũgwĩta, nĩ twagwĩta. Ndakena gũcoka gũkũ. Karibu sana, geithia eroreria Kĩmũrĩ. Aroria Kĩmũrĩ, Mwathani agocwo. Ngwĩciria mũrĩ na thayũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrarũgama MP Starehe, ndĩ mwana wa Starehe, nderirwo Starehe, na twĩ haha na Mwaniki tũkĩaria ũhoro wa Starehe na tũruta wĩra hamwe tũthondeke Starehe itũ ĩkorwo ĩ njega, na arĩmi anini matikagwo magĩthumbũrwo nĩ kanjũ kana borithi, na marute wĩra na thayũ. Ĩĩ. Nĩ ndĩrakorirwo ngĩaranĩria na arĩa angĩ, kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njagua, kwĩ mũndũ ũgwĩtwo mwanake ũngĩ wa ODM. Bogo. Steve Bogo, na nĩ ndĩraririe nao mũthenya wa ira na mararĩ makorwo me haha mũthenya wa ũmũthĩ, no gũgĩkinya rũcinĩ ngwĩciria macenjia meciria. Twanjie nawe, mũndũ ũgwĩtwo Boniface, ta twĩre kĩoneki gĩaku gĩa Starehe nĩ kĩrĩkũ? Kĩoneki gĩakwa gĩa Starehe nĩ niĩ ndĩ mwana wa hũka, na mami arĩ hũka, na niĩ ndarĩ hũka, nderirwo barabara-inĩ cia Nairobi. Na kĩndũ thĩna mũnene mũno twĩnaguo Starehe rĩ, andũ aingĩ a Starehe na aikari aingĩ a Starehe rĩ, marutaga biacara nini, mendagia marigũ, mendagia nyanya, mendagia nguo, kana wĩ mũndũ wa bodaboda, kana wĩ ndereba wa matatũ, kana wĩ makanga, andũ aya othe, arĩmi othe anini rĩ, thĩna wao mũnene mũno rĩ nĩ kanjũ, matũraga mathumbũrĩtwo nĩ kanjũ. Kĩndũ kĩrĩa ndĩrenda gwĩka ndaingĩra MP Starehe rĩ, nĩ ngorwo thauti yao. Ndaingĩra mbunge rĩ, no mwaka watho ũhetũkio kanjũ mekagĩra uniform, tũkwanania nĩ ng'ania na ng'ania. Na andũ arĩa mendagia barabara rĩ, kwĩna andũ marenderia kũndũ gũtakoragwo na matahingĩte nduka ciene, magĩrĩirwo maheo rũtha mendagĩrie hau, na tũkĩhũthĩra mbeca CDF rĩ, tũmakĩre kiosk, kiosk hau barabara-inĩ ũrĩa mangĩhota kwendia mategũthumbũrwo. Arĩa me taũni gatagatĩ rĩ, maheagwo mathaa ma kwendia nĩgetha rĩrĩ matigathumbũragwo nĩ ũndũ nĩ kũmatha maramathĩra. Kĩu nĩ kĩa mbere. Ũhoro wa usalama, ũngĩthiĩ Nairobi ng'ima rĩ, ta rĩu ũngĩthiĩ bengi cio ciothe taũni rĩ, ũkora bengi na borithi cigana igĩrĩ marũgamĩte kũu nja. Wathiĩ thoko-inĩ citũ rĩ, kana wathiĩ stage citũ cia matatũ rĩ, gũtirĩ borithi. Koguo niĩ ta mũmbunge rĩ, ndigũkorwo na bodyguards. Ndĩrenda bodyguards othe a mbunge meherio nĩgetha na thoko citũ rĩ cikorwo na security. Ũgakora atĩ ũkĩingĩra bus station, ũgakora kwĩna borithi mararangĩrĩra kũrĩa. Thĩna ũmũthĩ ũrĩa wĩ Nairobi nĩ thoko citũ citirĩ na borithi, citirĩ na maĩ, cioro nĩ tũrarĩhio, gũtirĩ na mĩtaratara ya gũteithia andũ aitũ. Koguo ndaingĩra mbunge ndathi kũrĩra andũ arĩa anini. Ũhoro wa mĩgũnda Starehe, Starehe na mĩgũnda ĩrĩa mĩega mũno, kwĩna these old estates na thoko citũ nĩ njie. Ndaingĩra mbunge no mũhaka tũrũĩre coki, na nĩ nduĩte haro na cia mĩgũnda itũ, ta rĩrĩa Lang'ata Primary itũ na nĩ mũgũnda wa thukuru ndwacokirie. Rĩu ndaingĩra Starehe tũkwanjia thoko citũ nĩ cianenehio, nĩ ciekwo repair, nĩ ciatuĩka 24 hours, nĩ ũndũ cigũkorwo na security, cikorwo na maĩ, cikorwo na infrastructure ya gwakcia kuma andũ gũte wĩra ũtukũ na mũthenya. Na ndĩna mũtaratara mũnene mũno. Tũgũkahe mũtaratara ũcio, no ũrĩa mũmbunge ũmwe gũkorwo atĩ we nowe ũgũkorwo ũtarĩ na bodyguard, no nowe wika. Reke ngwĩre. Icangĩ kĩigana Nairobi? Aca, ambunge othe magĩrĩirwo mehererio bodyguard nĩ ũndũ wa rĩrĩ, okorwo nĩ na nginya mehererio bodyguard na ĩtwa mheshimiwa. Mheshimiwa rĩ, nĩ andũ arĩa maratũhe kura. We ndũrĩ mheshimiwa, mũkwandĩki wĩra nĩwe mheshimiwa, nĩ ũndũ nĩwe ũrakwandĩka wĩra. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Na reke okorwo andũ arĩa ũratanyĩra rĩ, kana andũ arĩa ũrarutĩra wĩra rĩ, matirĩ na security rĩ, ũraheo security nĩkĩ? Wagĩrĩirwo ũrũĩrĩre security ya andũ othe, ti yaku we wika. Ambunge nĩ andũ meyendete mũno, ti mĩcara, ti ngari, ti bodyguard. Twagĩrĩirwo tũrũĩre mũrĩmi mũnini. Mũcara wa mũmbunge rĩ, na ndĩrona Sarah Serem nĩ arathikĩrĩria, niĩ ndatwarire ngũrũwe mbunge nĩ ũndũ wa gũkoroka kwa ambunge aya. Na ndaingĩra mbunge no mwaka mũcara ũgũagũe. Sarah aragũithire 15%, mũcara wagĩrĩirwo kũgũa 50%, nĩ mũnene nuthu, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ndũrathiĩ mbunge gwĩka biacara. Mbunge rĩ ti thoko, ti biacara. Ũrathiĩ mbunge, mbunge ũrathiĩ kũrutĩra andũ wĩra. Koguo rĩ, ũngĩheria bodyguard ya APS na borithi na MPs rĩ, nĩ ũkũ ensure atĩ nĩ ũgũkorwo na enough police officers kwa andũ othe, nĩ ũndũ ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũgakora mũirĩtu wakwa aica matatũ rĩ, ndarĩ safe, mara nĩ aiywo gĩbeti, mara nĩ aiywo thimũ, mũtumia waku rĩ, nĩ ahutio na kũu barabara-inĩ, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gũtirĩ na security. Koguo rĩ, twagĩrĩirwo tũrũĩre security ya andũ othe, ti ya mũndũ ũmwe. Kinyĩra hau, kinyĩra hau, tũke gwĩ Kwenya. Kwenya, rita rĩrĩ ũrenda gũkĩrũgama gĩtĩ gĩa Starehe. Kĩoneki gĩaku gĩa andũ aya a Starehe, kĩrĩa atarĩ nakĩo, kĩrĩa Mbogo atarĩ nakĩo, kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Njaguo atarĩ nakĩo, nĩ kĩrĩkũ? Wa mbere, niĩ ndĩ mũhũri biacara wa Nairobi, na ti ndanjie kũhũra biacara thĩinĩ wa Nairobi. Ngoretwo thĩinĩ wa CBD for a long time. Ndanjirie na wĩra wa hawking, ngiuma hau ngĩruta wĩra wa photocopy, ngiuma hau ngĩthire ũhoro wa manyũmba ma Nairobi, na nĩ ngoretwo ngĩ associate na andũ a Nairobi one on one. Mathĩna maya mothe makoretwo makĩgerera, okorwo nĩ ũhoro wa sewage, okorwo nĩ ũhoro wa takataka, okorwo nĩ ũhoro wa insecurity, ũhoro wa hawkers kũgio nĩ kanjũ, niĩ mwenyewe nĩ thikĩte imwana cithecetwo na tũhiũ. Tũgeria gũ fight through the court, tũgeria gũkorwo tũkĩ associate nao na kũmenya tũngĩhota gũteithania mathĩna ma andũ a Starehe. Niĩ ndĩmoe one on one, nĩ njũĩ kũrĩa andũ a Starehe maumĩte na kũrĩa marorete, harĩa makinyĩte thaa ici, na nĩ njũĩ solution ya mathĩna mao mothe. Starehe tũkaga ithuothe kũhũra biacara, to hawkers peke yake, ona mwendia wa nduka no okaga kũhũra biacara, ona mechanic okaga kũhũra biacara, mũndũ wa matatũ okaga kũhũra biacara. Nĩ twagire mũndũ ũngĩhota kũinania andũ acio othe, kũgĩe na kwaranĩria ũrĩa andũ mangĩaranĩria, tondũ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo akĩhũrwo thĩinĩ wa Nairobi. Angĩkorwo matatũ nĩ aheo parking ya kũrutĩra wĩra, ona mũndũ wĩtagwo hawker no agĩrĩirwo nĩ kũheo nafasi ya kũrutĩra wĩra. Coco iria tũkoragwo nacio thĩinĩ wa Nairobi ya hawkers maingatirwo nĩ kũmĩmĩagwo rĩu na kwenderio ndawa cia kũrebia. Ndawa cia kũrebia cihũrĩte thĩinĩ wa Nairobi. Mathĩna marĩa twĩ namo thĩinĩ wa Nairobi nĩ kwaga twagire andũ mangĩhota gũkorwo makĩaria on behalf of the people, andũ mangĩhota gũkorwo magĩfight nĩ ũndũ wa solution iria ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩonekana. No rĩu twakorirwo na atongoria aingĩ mũno mataheaga voters nafasi ya gũkorwo magĩ sort out ma issues ciao, ya gũkorwo magĩkorwo makĩrũĩra mathĩna ma andũ kĩũmbe. Tondũ ũngĩrora thĩinĩ wa Starehe rĩ, mathĩna ma andũ a Starehe nĩ tofauti. Kwĩna residents ũngĩthiĩ kũrĩa Matopeni na Ziwani, kwĩna residents makoragwo ma kũndũ kũu gũtikoragwo na maĩ, andũ acio nĩ mariganĩire. Ũngĩthiĩ kũrĩa Grogon rĩ, andũ anake acio mekaga wĩra wa mechanics rĩ, nĩ mariganĩire tondũ gũkoragwo na ndoro hingo ciothe, nĩ kwariganĩire atĩ gũkoragwo na andũ na kũu kĩanda. Ũngĩrora ũrĩa hawkers mistreatagwo nĩ county government ya Nairobi rĩ, andũ acio nĩ mariganĩire, matikoragwo na mũndũ wa kũmatetera. One, niĩ ndĩrenda gũthondeka gĩthũri gĩakwa wide atĩ no hote ku accommodate everybody, na nĩkĩo igua mũtongoria akiuga atĩ ithuĩ tũrenda gũkorwo atĩ tũgitĩrĩtwo, na ngwĩciria atĩ the two of us no ithuĩ tũtagĩkorwo tũtathiaga na body na mabodyguard 200 ma gũtũgitĩra. We are able to reach the people. Niĩ ndĩrenda gũkorwo atĩ ndĩ na nafasi atĩ andũ no mahote gũtũkinyĩra matũhe mathĩna mao, tondũ wĩra wa mũmbunge nĩ kũ represent andũ ake. Ũgathiĩ ũkoya mathĩna ma andũ aku, ũkamathikĩrĩria, ũgathiĩ namo thĩinĩ wa mbunge, ũkamatetera. Number two, mbeca cia andũ a Starehe citimenyekaga ũrĩa cihũthĩkaga, tondũ wathiĩ kũria mũmbunge, wathiĩ kũria MCA, akwĩraga wĩra ũcio no wa county government. Nĩ mahotire kwĩhithania na county government, tondũ Starehe nĩyo ĩ thĩinĩ wa CBD na nĩkuo county government ĩkoragwo ĩkĩruta a lot of activities. Koguo andũ acio nĩ mahotire kwĩhithania, koguo gũtimenyekanaga wĩra wa county government nĩ ũrĩkũ. Niĩ ndĩrenda gũka thĩinĩ wa Starehe ndĩmadescribere wĩra wa MP nĩ ũrĩkũ, wĩra wa MCA nĩ ũrĩkũ, wĩra wa governor nĩ ũrĩkũ, nĩguo tũhote kũ differentiate na andũ mahote kũgĩa na services. Koguo Starehe nĩrenda mũndũ ũngĩhota gwĩka oversight. Mbeca CDF irahũthĩka atĩa? Mbeca irahũthĩka atĩa? Uwezo Fund irahũthĩka atĩa? Atumia arĩa me kũu matũraga mĩarĩro-inĩ kũrĩa barabara-inĩ mangĩteithio, mangĩteithĩka atĩa? Nĩ marabatara mũndũ wĩna ngoro njega na mũndũ wĩrutĩire mwĩrĩ na thakame, atĩ no akorwo akĩ associate nao day in, day out, nĩguo mahote gũsort mathĩna mao, mathĩna marĩa me thĩinĩ wa Starehe. Ngwĩciria cia Starehe nĩkuo kwĩna thĩna ũrĩa mũnene mũno, ũkĩa andũ maugaga na gũkũ sijui Kiambu anga Murang'a, nĩkuo kwĩna ũkĩa thĩinĩ wa Starehe. Andũ arĩa mekuo maraikara maica ma gũthũkũma, kĩrĩa thũkũma ũmũthĩ aikia kanua na ũhoro ũcio ũgathira. We have suffered, na ta rĩu ũngĩrora mathĩna marĩa me thĩinĩ wa Starehe, niĩ ngoretwo Starehe for the last, ndarũgamĩte 2013, na kuma 2013 ingĩkwĩra maũmbũrezi marĩa athiĩte nĩ maingĩ mũno, na andũ acio wathiĩ worĩrĩria ũkaigua mũndũ ũcio akua nĩ tondũ wa depression, akua nĩ tondũ wa stress, tũmathĩna ta tũu ũguo. Wathiĩ worĩrĩria andũ a Starehe mathĩna marĩa menamo, ũkaigua ciana ciao itithomaga, kwĩna a lot of street children, families in the streets. Kwĩna mathĩna maingĩ mũno marenda mũndũ sober, mũndũ ũngĩhota kwĩnyihia oke mashinani athikĩrĩrie mathĩna ma andũ a Starehe, na niĩ nĩ ndĩmoĩ mothe. No, I think I think gatagatĩ ka andũ othe marũgamĩte thĩinĩ wa Starehe, bwana Njenga rĩ, no niĩ mũndũ ũrĩa ũkoretwo in the front line ya gũcota mathĩna ma andũ a Starehe. Ndamũthikĩrĩria o inyuĩ inyuerĩ, mwĩna kĩoneki kĩmwe gĩa gũcenjia, especially andũ anyinyi Andũ anyinyi. thĩinĩ wa Starehe. Mũrakĩaga kũnyitana nĩkĩ? Boniface, mũnyitane mũtuĩke we na kwenya nĩ Rĩu mwanyitana nĩ kwerũ mũroya Reke ngwĩre, Starehe na Njenga, igũrũ. auga atĩ nĩwe nĩathire mathiko ma andũ aya mathecagwo kanjũ nĩ hawkers. Story ĩyo ya kanjũ ya kũnja gũthecwo nĩ hawker rĩ, nĩ ithuĩ twarutire story ĩyo. Actually, story ĩyo inspired nĩ mũtumia wakwa. Mũtumia wakwa kwĩna kandĩtagwo Kimani wa Hawkers Town, okay, kena mũtumia wakwa, mũtumia wakwa etagwo Njeri, akĩmwĩra ũhoro wa mathĩna macio. Ndawĩra na Part 54 na tũkorwo na cameras, tũkĩmwĩra atĩrĩ no tũmũteithie, na tũgĩka story ĩno na Muhammad Ali. Nĩguo twambĩrĩrie story ya ku expose ũhoro wa gũka gũthecwo na tũhiũ. Na niĩ rĩ, wethiaga gũthikana, nĩngeragĩria mathiko, ngeragia kuga atĩrĩ, how do you expose these things? Ũngĩrona mĩgũnda ĩitũ rĩ, nĩ ngoretwo maandamano mothe. Niĩ twĩna Kwenya haha rĩ, niĩ no njĩre Kwenya atĩrĩ, Kwenya nĩ mũndũ mwega, by the way. Niĩ na Kwenya, Kwenya is not even my opponent. Niĩ na Kwenya twĩ ndũgũ. Mwĩ ndũ wa rĩrĩ, mĩtugo nĩ ĩmwe, kũrĩa tũrorete nĩ kũmwe. Na nĩkĩo ndũria, Na bũrũri ũyũ rĩ, na mũrakĩaga bũrũri kũnyitana ngwĩre, nĩkĩ? Na bũrũri ũyũ ũngĩrĩ mwega rĩ, na ũtangĩrĩ na ũkoro rĩ, niĩ na Kwenya nĩ tũngĩrĩ the main opponents. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, twathiĩ na mĩkora, twathiĩ na andũ awa, andũ oragani, andũ a con man aya. Andũ mathiĩ kwa ganga gũcaria mahinya. Mahinya, andũ a Illuminati. Reke ngwĩre, niĩ na Kwenya, by the way rĩ, tũikarĩte haha rĩ, niĩ na Kwenya tũtirĩ haha, no twaririe ũrĩa tũngĩthondeka Starehe na tũmĩcenjie Starehe. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, we no actually opponents. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, kĩrĩa kĩrĩa nakĩo gĩa Starehe na gĩakwa rĩ, nĩ ta kĩndũ kĩmwe. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, we rĩ, ũrutĩte biacara na hawkers, niĩ ndarĩ hawker, arĩ hawker, mathĩna ma taũni rĩ, nĩ tũmoĩ. Na nduga atĩrĩ, niĩ nĩ hũrĩtwo, nĩ nyitĩtwo, nĩ njikĩtio njera ngĩrũĩrĩra hũka na andũ a kawaida na arĩmi a kawaida. Koguo ndĩramuga atĩrĩ, niĩ we nĩ oĩ mathĩna macio. Niĩ nĩ hũrĩtwo na ndĩna mwĩrĩ wakwa ndĩna injuries ngĩrũĩrĩra andũ. Koguo when it comes to head to head rĩ, nĩ mbere yake. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, we nĩ aragia ũhoro ũcio, niĩ thiaga nyumagĩra bara na tũgathiĩ kũrũa na andũ arĩa marahinyĩrĩria athĩni. Mũndũ agĩkũrora e mũciĩ rĩ, nĩ araigua ta ngĩũria ciũria igĩrĩ ithatũ, tondũ wa rĩrĩ, ũgĩũka na ngũrũ ciarĩ nyingĩ mũno Bunge. kũrĩa warutĩte, na thakame yarĩ nyingĩ mũno. Nĩ ndirikana mũthenya ũcio niĩ nĩ niĩ ndarĩ hau Hau nja. Hau nja tũgĩcover story ĩyo, na ũkĩmeta M pigs. Ngũrwe. Na ũkiuga andũ aya othe nĩ ngũrwe. Nĩ akoroku ta ngũrwe. Nĩkĩ kĩratũma wende we gwĩcoka ũingĩre ũtaranĩrio itari-inĩ rĩu rĩa ngũrũ icio waugire nĩcio icio? Ah, gĩtũmi nĩ kĩmwe. Thiaga mbunge gwĩka maandamano, matitũthikagĩrĩria. Ta mũndũ mũthĩni ũngĩ atĩrĩ, mũcara wao nĩ ũgwe, makĩrega kũgũithia mũcara, no ndora atĩrĩ, Sarah Serem na President Uhuru nĩ maraugire mũcara no mwaka ũguo, na kĩu nĩ kĩndũ gĩa bata mũno, na mũcara nĩ ũkũgwa. No ndaingĩra mbunge nĩ atĩrĩ, ndũgũte kũigana, wagĩrĩirwo gwĩka 50%. Rĩu ndauga atĩrĩ, ndathiĩ parĩa gwĩka maandamano, ndamera maũndũ maya, matithikagĩrĩria. Rĩu ndĩra atĩrĩ, thurwo nyingĩre mbunge, njaragĩrĩrie andũ kũu thĩiniĩ, njugage atĩrĩ, twenda twĩke tũthiĩ ũũ no ũũ no ũũ. Okorwo nĩ gũcenjia mawatho rĩ, ta rĩu nĩgetha kanjũ mekĩre uniform rĩ, nĩ no makore ũrehe legislation mbunge, ũrehe mũswada mbunge. MP ũrĩa ũrarĩ Starehe rĩ, ndaneka ũguo. Rĩu ndaingĩra Starehe rĩ, ndaingĩra mbunge nĩguo ngwĩka. CDF ya Starehe ya last year rĩ, ĩrarĩ 68 million, which now, according to auditor report ya huko, aruga 40 million was misappropriated. 40 out of 68, 40 nĩ ciairwo. Actually, it is 45. 45, 45 million nĩ ciairwo. Koguo ndĩrera mũndũ ũgũthiĩ harĩa bunge na mbeca citũ citikaiywo. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tũtũ tũnegenaga barabara, nĩkĩo ndĩingĩra bunge nduga atĩrĩ, thauti itũ rĩ ĩnja. Tutware thauti ĩno itũ rĩ thĩinĩ. Mwana wa mũthĩni rĩ, onake no athurwo. Na nĩkĩo nginya nduga atĩrĩ, thurai mathĩna manyu nĩ ndĩmoĩ, nĩmo njikarĩte ndarereirwo Nairobi ĩno, Starehe, Nairobi River rĩ, rũĩ rũu rwarĩ rũtheru. I've swam, nĩ thiĩte gwĩthumbĩra, gwĩthambĩra Nairobi River. Ĩno river ĩno ĩno nĩ sewage ũmũthĩ, warĩ rũĩ rũĩ rũĩ. Rũĩ rwarĩ rwega. Ĩĩ. No well, mũndũ agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, Kwenya, atĩ nĩ gũkoretwo na andũ me igweta, nĩ tũkoretwo na Maina Kamanda, nĩ tũkoretwo na Wanjirũ kuo, nĩ tũkoretwo na andũ me igweta. Nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ mũreciria mũrĩ njamba njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ, mũgũka kũrehe kĩndũ ũtiganu mũnene gũkĩra kĩrĩa mararĩ nakĩo? Ngwĩciria niĩ rĩ, ndĩ self made, self made na kuga atĩrĩrĩ, nĩ hotete kwĩyaka kuma ũkĩa-inĩ mũnene mũno, thĩna-inĩ mũnene mũno, ngageria andũ thũkũma, ngahũra andũ nyũmba kwa nyũmba, ngekũria niĩ gradually. Na ndarora thĩinĩ wa Starehe rĩ, ndĩrona nĩ niĩ ndĩna ngoro ya gũkorwo atĩ no hote kwĩnyihia kuma harĩa Ngai andutĩte nginya harĩa nginyĩtie, hote kũ accommodate andũ a Starehe. Na nĩ very unfortunate twakoretwo na atongoria, bishop arĩ ho, Maina Kamanda arĩ ho, no nĩ ndĩrenda kuona atĩ nĩ andũ acio nĩ magire kũ associate na andũ directly, onokorwo bishop nĩ ageririe mũno, tondũ nĩ ngwĩciria nĩ aperformire harĩa aperformire, na Maina wa Kamanda nĩ aciari, tũtingĩmaruma, no nĩ rĩrĩa tũrenda niĩ ndaingĩra hau ndĩmonie atĩrĩrĩ, nĩ mangĩekĩte kaũndũ kega gũkĩra kau mekire, tondũ ta rĩu ona he ũndũ mwana Mwangi auga. Auga- Ndĩrenda gwĩtwo Mwangi. Auga mzalendo. He kaũndũ auga atĩ we nĩ akoretwo agĩbaitĩra hawkers mũno, no mathĩna ma hawkers, na agakorwo agĩbaitĩ nginya mũcara ĩgũithio, no mathĩna macio abaitagĩra matirĩ macenjia nginya ũmũthĩ ũyũ. Hawkers no mahũragwo nĩ kanjũ, atumia no mekagio ngari nĩ kanjũ. Koguo the solution iria, formula ĩrĩa ahũthagĩra, it did not work. So personally, Kwĩna andũ menjera nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Reke ngwĩre, kwĩna andũ manyitirwo. Andũ acio nĩ marekereirio, bwana Mwangi. Menja na bondi, no rĩrĩ, ke ngwĩre, mathĩna nĩ tũgucwo na kahiũ rĩ, nĩ gũthiĩte thĩ, by the way. Kũnyihanyihĩte. Kũnyihanyihĩte, koguo rĩ, no no mathecagwo. No nĩ rĩrĩ, We are looking for we but are looking something happened. We have to say this. Reke ngwĩre. What happened? What happened is, Nĩ atĩa gwathire? Reke ngwĩre, expose ĩno ya Kanjo Kingdom rĩ, nĩ yateithirie na kũnengere kwa Inspector Fisi wa borithi moya moya ihaki kuma kũrĩ andũ a ndereba na makanga. Reke ngwĩre, ũtangĩarĩ na expose ĩyo rĩ, andũ acio matingĩanyitirwo. Koguo rĩ, ndũkanyihie wĩra ũcio, no thiĩ na mbere. One, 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 ithuĩ tũrenda lasting solution. Niĩ ndenda mũmbunge wa Starehe, ndenda lasting solution. Number one, ũhoro wa thoko citũ cia thĩinĩ wa Nairobi, nyingĩ ciacio ũkĩanjia na Mũthurwa, Tsunami, thoko icio ciakĩtwo ta shanties, nĩ kĩndũ hatarĩ tũraga maratathi. Plan ĩrĩa yarĩ ho ya gwaka thoko icio rĩ, yarĩ plan njega mũno ĩngĩahotire kũ accommodate hawkers ciothe. Number two, ũngĩririkana hĩndĩ ya Karisa Maitha, hawkers ciothe nĩ makondo nĩ matikĩrĩtwo marutĩre wĩra thĩinĩ wa back streets, no akua ũhoro ũcio ũkĩninwo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ Nairobi gũkoragwo na cartels, mendaga hawkers matũre mateng'eranagia. Niĩ nĩ thiĩte kũruta nginya hawkers, kũruta mĩrigo yao kũrĩa gwĩtagwo kũrĩa kĩanda. Country bus. Gatiĩtagwo country bus, hetagwo rĩrĩ Muoroto. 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 Hau Muoroto nĩ thiĩte kũruta mĩrigo ya hawkers, na wathikĩrĩria nene ciao mendaga gũtũre gũtegeranagio. Kwĩna andũ angĩ metagwo ithugui, nao mendaga gũtũre gũtegeranagio tondũ maanaga mbeca kuma kũrĩ kĩ, kũrĩ hawkers ya matũra mamehagia mbeca. Niĩ ndirĩ na guoya kwaria ũhoro ũcio ndĩraria, tondũ nĩ njũĩ niĩ ndĩ solution ya andũ a Starehe. Nĩ andũ tũrutane nao nao mĩaka yothe. Nĩ nyonete atumia makĩoywo na matunda mao magaikio ngari-inĩ, matunda makinyangwo barabara, mũtumia akahũrwo na mũrango wa ngari. Mũndũ ũcio agakorwo nĩ kũhũrũka, nĩ agĩa na thĩna mũingĩ mũno. Koguo niĩ ũrĩa ndĩrauga, niĩ ndirenda kũrehera andũ a Starehe kaũndũ gatigakuga atĩ nĩ tũrafight kana tũrathiĩ kũhũrwo tiguo mwĩrĩ wakwa ũtihangio. Ah, niĩ ndĩrenda gũka na solution ya kuga atĩrĩrĩ, no tũhote kũriseto andũ aitũ, no tũhote mbeca iria cihũthagĩrwo nĩ county government nyingĩ mũno cia gũteng'eria hawkers, mbeca icio no ikorwo ikĩhũthĩrũka wega gũkorwo tũkĩseto andũ aitũ na kũmakĩra. No, no, Njenga atĩrĩ, Njenga, thikĩrĩria. Number two, niĩ ndĩuga atĩrĩrĩ, Rũĩ rũrũ mwanake ũyũ ethambagĩra rĩ, korwo nĩguo abaitagĩra rũhunĩko rĩ, kuma Chiromo nginya kũndũ gwĩtagwo Gĩkomba rĩ, ndũngĩkorwo tũteithĩtie andũ acio mũno. Tondũ niĩ ndĩrauga niĩ ndoya gĩtĩ gĩa Starehe. Rũĩ rũu tondũ andũ nĩ kũnyiha maranyiha thĩinĩ wa Starehe nĩ kuongerera marongerereka. Ciana ciarĩkia thukuru kũrĩa ciarĩkia thukuru cioka thĩinĩ wa Starehe. Mechanics marĩkia moka training, mokaga training hau thĩinĩ wa Grogon. Ndĩrauga rũĩ rũu no tũhote kũhumbĩra kuma Chiromo nginya Gĩkomba, tũ accommodate andũ aitũ mone gwa kũrutĩra wĩra. Reke ngwĩre- Twĩna 40 acres. Marutĩre wĩra igũrũ wa rũĩ. Igũrũ wa rũĩ rũu. No reke ngwĩre ĩyo idea ĩyo rĩ ya rũĩ rĩ yokire na Jim Nambaru 2002, that's 15 years ago. Akiuga rũĩ rũkunĩkwo andũ. No nĩ twagĩrĩire na cartels matũraga No rĩrĩ, mabaitagĩra. no kwaria marĩ Kemwe, ehe. Rũĩ rĩ, tuge ũhoro wa rũĩ, rũĩ rũtingĩkunĩkwo. Ũngĩrora watho environmental laws rĩ, ti possible. Reke ngwĩre, gũtirĩ bata wa kũhumbĩra rũĩ. Kĩanda kĩu gĩtagwo Grogon rĩ, kwĩna thoko nona tsunami, next to tsunami rĩ, kwĩna mũgũnda ũirigĩtwo ũrenda kũiywo, hena mwarĩro nĩ mũiye, thoko cia hũka ciĩkuo nĩ kũiywo ciraiywo. Nũ ũyũ ũrenda kũiya mĩgũnda? Hena mĩkora ta rĩu ta thoko ya Isiri ya hũka nĩ yendirio. Kĩrĩa twagĩrĩirwo gwĩka rĩ, nĩ mũndũ ũgũthiĩ kũrũĩra mĩgũnda ĩyo ĩcokio. Niĩ ndarũĩre Lang'ata Primary ĩgĩcokio. Rĩu ndĩra mũthuri ũyũ anjĩre atĩrĩrĩ, nĩ ndauga atĩ okorwo nĩguo ndekaga nĩkĩ rĩ, weta anjĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũrũĩrĩire tũĩ ũngiuga haha tiga kuga mũndũ ũmwe nĩ anyitirwo ũgĩcokia. Niĩ ndũrĩire maũndũ manene biũ. Ta Lang'ata Primary rĩ, yarĩ mũgũnda mũnene waiyĩtwo. Wĩ activist. No, Na nĩ ũheagwo mbeca kuma na nĩ ma ndiracenjia, na ndaingĩra mbunge rĩ. NGO. Mbeca nĩ ma NGO. Aca, ndauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mbeca heagwo, no ũtwĩre ndĩheagwo mbeca haha. Ngwĩre, ndauga atĩrĩrĩ, ngũnengere mbeca cigana ũkahũrwo kana ũtware mũtumia waku barabara. Tuge na gĩtĩo kwenya atĩrĩ, ndauga atĩrĩrĩ, na kĩndũ gĩa bata mũno na ti ũhoro wa gũtheka, nĩ ũndũ atĩrĩ, andũ aitũ rĩ mena ihoru na nĩ maracaba mũno. Reke ndere gũtheka ratheka, reke ndekigĩre ngugaga. Na nĩ mbeca no cirabũrika kũburika rĩ. Reke ngwĩre. Tondũ No, you know, you're laughing. Why? No, on a very serious note, Jenga, reke ndĩkie my point. My point is, I have a track record for fighting for Kenyans. Niko na rekodi ya kupigania maskini, wale ambao hawajiwezi. Niko na rekodi. And the record is very clear. Nĩũĩkaine to a level where, do you know who wrote to me? Tuikarĩte haha rĩ, President Uhuru nĩ arĩa kwandĩkĩra marũa. Agĩkwĩra atĩa? Akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ ndire wĩra wakwa kũrũa kĩ wa kũrũa na corruption. He wrote to me last year akiuga atĩrĩ, he supports my war against corruption na ũhoro wa ungumania. Koguo ndauga atĩrĩ, njikarĩte haha rĩ, ndĩna ciĩko njĩkĩte cia gũcenjia bũrũri ũyũ na njĩkĩte bũrũri mũgima. Ndĩna kesi na Naikuru na ka primary school, mũgũnda wa cukuru waiyĩtwo nĩ former mayor wa Naikuru na tũgĩcokeria ciana cia thukuru. Koguo rĩ, maũndũ marĩa mothe ndĩkaga bũrũri ng'ima rĩ, rĩrĩa Garissa massacre yekĩkire, andũ makuire Garissa kũrĩa rĩ, ndarĩrĩire the entire country together, tũgĩthondeka memorial harĩa Uhuru Park. Rĩrĩa KDF makuire Somalia last year rĩ, ngĩka another memorial, ngĩrehe andũ othe hamwe kũmona andũ acio. Ndũrona My point is maũndũ marĩa wĩkĩte nĩ maingĩ manene ma bũrũri mũgima. Ma bũrũri. Rĩu ndĩrenda gwĩka Starehe. Nĩkĩo ndakũria atĩrĩrĩ, ndũrona we ta ũrekunderia one kĩmeciria, ũgekunderia biũ atĩ rĩu ndũngĩhota kũrũĩra bũrũri mũgima? Wathiĩ kũrĩa, ũndũ ũrĩa ũrĩaragĩrĩria tu nĩ Starehe, ndũngĩhota kwarĩrĩria Ngwarĩria kũhũrĩranĩra maũndũ maya ũkoretwo ũkĩhũranĩra ma bũrũri. Bunge rĩ nĩ National Assembly, ti Starehe Assembly, nĩ ya bũrũri mũgima. Na ndacenjia Nairobi rĩ, nĩ tũgũcenjia bũrũri mũgima. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Nairobi ĩngĩnyita ĩgethimũra ũguo, Kenya ng'ima nĩ yagĩa homa. Nĩ ũndũ Nairobi rĩ, nĩyo bũrũri. Nĩwe nyitĩrĩire. Parliament, Central Bank, bunge, biashara ciothe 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 cia Nairobi, ona thoko ciothe cia Nairobi rĩ, Gikomba, Marigiti, Muthurwa, Kariako, Ngara, ciothe ciĩkũ? Ciĩ Starehe. Koguo rĩ, tũngĩthondeka Starehe rĩ, na Starehe yambararĩke rĩ, na ĩkorwo ĩ njega rĩ, bũrũri wothe nĩ watuĩka mwega. Na ndiuga atĩrĩrĩ, niĩ na Kwenya twĩna meciria mamwe, no harĩa tuokera approach nĩ tũ tofauti. We rĩ, nĩ kũgeria arageria, niĩ ndĩrĩ njĩkĩte ciĩko. Ciĩko ciakwa nĩ ciũĩkaine, mĩtugo yakwa nĩ yũĩkaine. Wĩra ũcio ũtũhĩte ũteithia Kenyans rĩ, nĩ ndĩrona hakĩgĩa na gap thĩinĩ wa bũrũri, na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo ũgĩbaitĩra bũrũri mũno, wĩ activist. Yes. Wathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa bunge rĩ, ũgakorwo wĩ limited. Nĩkĩ? Let me tell you, tondũ we ũbaitaga ambunge arĩa mũthiaga mũgaikara nao othe mũkahatũkia bills, true or false? Ndũrona ta Nĩ ĩgũthiĩ ndathiĩ kũhũra mbu? Athiĩ bunge rĩ, nĩ ndĩraga mũndũ ũrĩa ũkahota kũhatũkia mathĩna ma andũ a Starehe, tondũ nĩ maingĩ mũno. Kwĩna bill ciĩtagwo petty offenses iria citwaragia andũ a biacara a Nairobi. Ũkoraga mũndũ nĩ anyitwo, nĩ atwarwo Central, nĩ ohwo ona hatirĩ na gĩtũmi kĩiganu. Nĩ ndĩrona atĩrĩrĩ, mũndũ angĩthiĩ thĩinĩ wa bunge korwo akĩrũgamĩrĩra andũ a Starehe rĩ, time yake nyingĩ Na mathĩna marĩa me thĩinĩ wa Starehe nĩ akaremwo nĩ gũcota mathĩna ma andũ a Starehe. Nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo constrained kana akorwo meciria make fully nĩ andũ a Starehe, tondũ nĩ mathĩna maingĩ mũno. Na nĩkĩo ndĩramwĩra atĩrĩrĩ, Bwana Mwangi, we amba ũtige na gĩtĩ gĩa Starehe. Gĩtĩ gĩa Starehe kĩa mbere tondũ andũ a thĩinĩ wa Starehe mahũraga mbiacara tondũ Mũndũ nĩ rĩ mũno. Nĩngũ arahaka maguta. Tondũ rĩrĩ, Akorwo nĩ tondũ mwega rĩrĩ, mũno. Number one, Reke arĩkie. kũndũ kũrĩa gũthiaga kwaria nĩ andũ 247 mathiaga gũbaitĩra andũ ao area yake ĩrĩa arũgamĩrĩire, gĩcigo gĩake kĩa mbunge kĩrĩa arũgamĩrĩire. Koguo rĩ, nĩ ndĩramaka mũno ngĩona andũ a Starehe magĩcagũra Bwana Mwangi ũrĩa wakorwo busy mũno agĩbaitĩra bũrũri mũgima, no mathĩna ma andũ a Starehe nĩ magakorwo mariganĩire. Reke Number ngwĩre two, mũndũ number rĩ two. nĩrute manifesto, nĩ ndĩ na manifesto. Niĩ ndĩ na manifesto Ĩno yakwa. manifesto yakwa rĩu we rĩ ĩkũ manifesto yakwa. Yakwa ndirĩ karatathi-inĩ tondũ gaka nĩ kwandĩkwo kandĩkirwo waheire mũndũ wĩra wa kwandĩka. Aca, Yakwa manifesto yakwa ithuĩ manifesto Ndĩ nayo. Ndĩ nacio. ithuĩ manifesto nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ithuĩ manifesto nĩ mũndũ ũyũ rĩ, reke ngwĩre, ona MPs rĩ ti 247, nĩ 349. Ona ũyũ ona nginya namba cia MPs. Ũyũ nĩ Ndagĩke mwarĩkie. Na wĩra wa MP rĩ, reke ngwĩre au ũhoro wa petty offenders na maũndũ macio, ndathiĩ bunge rĩ, bunge nĩo mandĩkaga watho na kwa amend watho. Ndathiĩ bunge rĩ, ta rĩu ũhoro wa petty offenders, offenses rĩ, watho ũcio nĩ wamendirwo kĩ bunge, ti nja ya bunge. Ma solution cia Starehe rĩ cikorwo two levels. Nä ndarä na mĩcemanio na makanga taũni na matereba, na ndamera atĩrĩ, workers, matatu workers, na ndamera atĩrĩ, niĩ ngũmũrutĩra wĩra, mũtige gũthumbũrwo nĩ kanjũ na mũkorwo na thayũ na cioro cingĩ cituĩke tũhũ. Nĩgetha nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũrathiĩ ta matatu cia South B rĩ, o mweri marĩhaga kanjũ 5 mirioni, mena ngari 100, o ngari 5,000, marĩhaga mirioni cigana? Ithano. Mirioni icio ithano o mweri marĩhaga rĩ, cioro rĩ nĩ mararĩhio, mĩtaro, ũgathiĩ bus station rĩ hena gĩko, hatirĩ nginya, hatirĩ na kĩrĩa, hatirĩ na handũ ha gũkora takataka, handũ borithi manyite aici rĩ manyitaga kĩ andũ aya. Ngomera atĩrĩ, ndaingĩra mbunge rĩ, ngũkorwo ngĩhũra inegene thĩiniĩ na nja na nja ya mbunge, nĩ ũndũ wa rĩrĩ, niĩ ndĩna record ya gũthiĩ kũrehe mũingĩ hamwe na kũmatongoria, kũmarũĩrĩra kĩ right ciao. Na koguo ndaingĩra mbunge rĩ, ndĩka in and outside parliament, na tĩ na njũke bara njigue atĩrĩ nĩ gwathũka, niĩ nĩ ngumĩra bara na hũrũ tear gas na inyuĩ. Kanda ĩno ĩna thuti haha rĩ, tondũ kana ndĩkĩre kũhũrwo tear gas nĩ kĩguoya, kanda ĩno nĩ kĩguoya. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, tutibaitaga na mwĩrĩ na thakame. Some of these the issues nĩ ũhoro wa nginya lawyers, yeah? Ithuĩ tutibaitaga na constitution ĩrĩa twahatũkirie. Ithuĩ tũhũthagĩra constitution ĩyo gũteithia andũ aitũ na one way niĩ Bwana Lawyers Mwangi, nĩ okorwo iconga ndũĩ. nĩ ũndũ wa rĩrĩ ta primary lawyers nĩ iconga. We ũkũhũrithia andũ aitũ a Starehe, tondũ rĩu rĩrĩa rĩrĩa hawkers maumire barabara mahũrana na tear gas surely rĩ, instead of giving them a solution, a lasting solution, a permanent solution. Bwana Mwangi, niĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya tũgĩte ũhũrĩte thĩinĩ wa mbunge na nĩo wathiĩ gũikara nao thĩ mũcire mũhatũkie bills na mathĩna ma andũ akwa Starehe mateithĩke rĩ, mũkaiguithania nao atĩa na ũtũrĩte ũmahũrĩte wĩtaga MPs? Reke ngwĩre. Ũrĩa mahũraga Acio othe rĩ, nĩ marabutwo wĩra. Ũriumaga nja ũkahĩtũkia Reke ngwĩre. ũkahĩtũkia bill atĩa wĩ ika? Reke ngwĩre. Mbunge nĩ ĩrathiĩ. Ndamũthikĩrĩria inyuĩ inyuerĩ rĩ, ndĩrona o inyuerĩ mwĩna kĩoneki kĩnene mũno gĩa Starehe, Nĩguo. Gĩa gũtwara Starehe handũ ĩtarĩ yakinyio nĩ arĩa makoretwo me thĩinĩ wayo. Ngoria atĩrĩrĩ, na nĩguo kĩũria kĩrĩa kĩrorio ona nĩ eroreri mũthenya ũmũthĩ, kaĩ inyuĩ inyuerĩ mũtangĩnyitana, mũnyitane mũtuĩke timu ĩmwe? Ũyũ atuĩke manager wa CDF akarũa enja na niĩ nyingĩ thĩinĩ wa parliament ngateithia andũ a Kenyans, tondũ we nĩ wakakũra na kũrĩa nja wega mũno gũtongoria. Niĩ no nyende mũno Reke ngwĩre, nĩ ngũkũhe wĩra. Niĩ no ndĩmũhe wĩra wa CDF akarora na mbeca iria Mũndũ ũyũ mũndũ Ciathiĩ bothe kaũru akanegena. Mũndũ wa thuti rĩ, no wĩra ũcio wa CDF. Tondũ ndĩrona atĩrĩrĩ, ũnyuerĩ mwĩna kĩoneki kĩnene mũno gĩa kũndũ gũkũ. Nĩkĩ mũtangĩnyitana? Reke tuge atĩrĩrĩ, niĩ everyone has a right to vie, ena right yake ya kũvie na nĩ avaite mũthenya ũngĩ, na nĩ by the way nĩ mũthuri hete gĩtĩo, by the way niĩ kĩna kwenya tũtirũaga. Tũtingĩrũa. Twĩ ndũgũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ, mĩtugo itũ rĩ, tũrĩ andũ a kanitha, tũrĩ ahonoku rĩ. As in maũndũ we in the same path. And we are telling the people of Starehe, Tũtirĩ na haro. the leadership of Ona, Starehe lies reke ngwĩre, here. ndacinda kana acinde rĩ, tukaruta wĩra hamwe. True. Hatirĩ na haro, by the way. Ona mahoya makwa rĩ, reke ngwĩre mahoya makwa, Starehe na two candidates, niĩ na kwenya, acio angĩ nĩ inegene, mĩtugo, ciĩko, rekondi. Na ngwĩciria ithuĩ no Maũndũ macio mothe. no ithuĩ twarĩ na ma godfathers. Na ndũtirĩ na political godfathers ona These are our only sources. Ndũtirĩ na ndũtirĩ andũ maratũnyita guoko. Mũthenya wa ira ngĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Njagua na ngĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Steve Bogo. Ũhoro ũmwe ũrĩa mararirie naguo, na nĩ njũĩ nĩ maratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, marauga nĩ mararuta wĩra mũnene mũno ground, no makĩruta wĩra ũcio mũnene mararuta ground rĩ, atĩ inyuĩ inyuerĩ nĩ mũkoretwo mũrĩ andũ maraeneza propaganda kũrĩa, ti kwĩ Ithuĩ twĩna facts, ona makauga twĩna facts. Ũhoro wa ndawa mũngĩ akauga nĩ kũratwarwo propaganda kũrĩa atĩ nĩ arahoya ithomo cia ngoma. Propaganda ici mararia ũhoro wacio, na imwe ciacio iria itũmire maremwo nĩ gũkorwo me haha, mũndũ ta Njagua, na nĩ njũĩ nĩ arathikĩrĩria harĩa arĩ, akauga nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno ground, nĩ akoretwo mũndũ ũitonyete mũno thĩinĩ wa andũ. Jaguar rĩ, nĩ kĩguoya anyitĩte skirt ya mũnene haha na Sonko. Jaguar aretigĩra nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Jaguar ti mũndũ ũĩ kwarĩria andũ kana ũgĩe na manifesto kana na kĩoneki kĩa Starehe. Ona ti mũndũ aumĩte Starehe, ndarĩikara Starehe, ndarĩ aruta biacara Starehe, gũtirĩ kĩndũ gĩa Starehe. Erirwo atĩrĩ, ũka thiĩ ũrũgame harĩa ĩ, nĩgetha tũhote kũiya mĩgũnda kũu. Rĩu nĩ rĩa mbere. Rĩa kerĩ, Jaguar rĩ, Jaguar nĩ mũragani. Nĩ ndĩrauga, reke ngwĩre, aigoti-inĩ Tũtingĩkinya hau tondũ ndarĩ haha. Reke njuge, reke njuge, ndwenda facts. No tũtingĩkiuga Ndũkereke ndĩkie, reke ndĩkie, reke ndĩkie, nĩ wega ndĩkie, ndũga ndwenda facts, kwĩre facts. Kĩthikĩrĩrie, no tũtigagĩte mũndũ mũragani na ndakĩrĩ haha. Arĩ Kĩrĩnyaga na Range Rover, akĩũraga andũ erĩ a boda boda na agĩthiĩ. Na agĩtheka. Na agĩtheka na agĩthiĩ. Atunyota gĩtĩ akĩrĩra. Reke ngwĩre, reke ndĩkie actually, na akĩũra. Kĩrĩa gĩatũmire anyitwo na atwarwo igoti-inĩ rĩ, nĩ andũ social media marehire thĩna mũno. Oragire andũ erĩ a boda boda na agĩkĩra Instagram, by the way, apostire Instagram atĩ nĩ oraga hau, nĩ kona kamũtino na andũ nĩ makua, na andũ acio erĩ makua rĩ, okorwo andũ matiangĩahũrire inegene rĩ, athĩni acio rĩ, nĩ mangĩariganĩirwo. Rĩu Jaguar rĩ, ena kesi ya manslaughter kũ Kirinyaga court. Ũcio nĩ wa mbere. Mũndũ ũyũ twa Mbogo rĩ, Ndũngĩrarĩkia ũhoro wa ndũngĩrarĩkia ũhoro wa Pangani mũthenya wa nomination. Mũndũ oragirwo. Wakuire. Mũndũ wathecirwo kahiga. Ndũngĩrarĩkia ũhoro wa Kariakoo. Mũndũ wakuire, andũ aigana, andũ ana. Botige tũrĩkie. Kariakoo nĩ athiĩ akĩheana mbeca handũ 5,000, akĩhe imwana, mwanake ũmwe agĩtigwo akĩkua. Thikĩrĩriai. Haya, mũthenya ũngĩ mareka Ah, ah, Kwenya, Kwenya, rally Kwenya, Kwenya. harĩa Kariakoo. gũkũ Kariakoo, andũ ana nĩ mahũrwo nĩ thitima. Kwenya. So we have a history of people dying. Njuge atĩrĩ, Gĩtuĩke the reason why ũndũ wĩgiĩ mũndũ wakuire handũ, ũndũ wĩgiĩ ũndũ wa igoti-inĩ handũ ũcio, ke twambe tũrĩ Reke ngwĩre, reke Twambe ngwĩre. tũtigane. No, reke ngwĩre, do not defend those guys. I'm not defending anyone. Hatirĩ mũndũ Uliwa invite wa ndĩratetera. kuja, ukakataa kuja. Hatirĩ mũndũ ndĩratetera. Nĩ magĩra defend Jenga, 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 Jenga. Ndirĩ na You're not the first one. Ũrĩa ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩa ndĩrenda nĩ atĩrĩrĩ, tũtigakorwo atĩ tũgũthiĩ igoti-inĩ nĩ ũndũ wa Nini maũndũ ndauga, tiwe uga, Jenga, tiwe uga, nini nĩ ũndũ wa ndauga. maũndũ maugirwo. Reke Koguo, na angĩkorwo ndarĩ nini haha, nguga, reke ndirĩa mbere ndauga ũguo. Ũndũ wa igoti-inĩ na mũndũ wakuire, We. ke twambe tũige. Haya, ũcio ndũke tũrĩkie cia Jaguar, basi tũngĩ cia Mbogo. Rĩu nake Mbogo rĩ, Mbogo nĩ conman, nĩ mũici, na nini ndauga tiwe, ti Njenga nĩ mũgũtwara igoti-inĩ, nĩ conman. Mũndũ uga atĩ nĩ mũhũri biacara, mũrie endagia nĩkĩ, endagia endagĩria kũ. Ũngĩthiĩ kwa kambuni ya registrar rĩ, mũndũ uga endagia, arutaga wĩra wa property na arĩ hũka, nĩ egũkora nĩ njĩkaga tax returns, egũkora kambuni yakwa. Ũngĩthiĩ kwa registrar ĩtagwo, ũngĩthiĩ kũrĩa kwa registrar rĩ, gũtirĩ kambuni Mbogo enayo ona ĩmwe. Mũndũ ũyũ nĩ mũkora, ugaga ena mbia. Reke ngwĩre, no rĩa kerĩ rĩ, 2008 akĩnyitwo for defilement wa mwaka mwana wa mĩaka 15. Acoka arathiĩ ngathĩti-inĩ kũrĩ mwana. Reke njuge, reke ndĩkie Aca. ũhoro ũcio igoti-inĩ. Ũhoro wa igoti-inĩ. Rĩu rĩ, hena rape na hena mandara na nĩ kĩndũ Marũa kĩũĩkaine. yandĩkĩire arauga atĩ ena mbeca Switzerland, mbeca Aca. Wega wanyu Rĩu rĩ. wega wanyu nĩ atĩ mwĩ haha metha-inĩ ĩno tũkĩarĩrĩria Rĩu rĩ, ũhoro wa Starehe. Hena mĩkora Starehe na hena andũ mararũgama haha na maikarĩte haha. Reke ngwĩre, reke ngwĩre, okorwo ndũrĩ mũici rĩ, na ndũrĩ mũtunyani rĩ, na ndũrĩ mũragani rĩ, na ndũrĩ rapist rĩ, ũretigĩra metawa ma studio nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, Jeff Koinange akĩmeta makĩrega, Hussein Mohamed akĩmeta kĩrega, Larry Madowo akĩmeta kĩrega, metĩtwo KTN, KBC, Citizen, K24. K24, guothe gũtirĩ kũndũ mokaga. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩ kũhitha marehitha. Reke ngwĩre, Matirenda Kenyans mamenye. Matienda Kenyans mamenye. No andũ a Starehe nĩ ogĩ, matingĩthura mũici, matingĩthura mũragani. Nĩ ũndũ marauga atĩrĩ, andũ marauga atĩrĩ, thuti nĩ nguo na thuti nĩ njega ĩna mũndũ mwĩrĩ-inĩ kana kĩimba, no ũgĩthurana thuti ti ya bata, ũgathura harĩa Ũgatwĩkĩra three piece. Ona muone Kana akĩrega. broken. Ũgekĩra broken. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, thuti ĩkoragwo ĩ njega rĩrĩa ũrathiĩ handũ interview kana ũgĩthika mũndũ, no ti atĩ o mũthenya. Koguo rĩ, okorwo warora harĩa ũkĩrora ũkĩhũra kura rĩ, wone haha MP hena kĩimba rĩ, ndũgathure kĩimba, thura mũndũ wa bata. Yes, mũndũ ũrĩa Nĩho ũngĩkinyĩra. Ndĩrenda gũka kwenya njũrie atĩrĩrĩ, nĩ tũtigane. Na Na mĩkora ĩyo. Nĩ tũtigane na ũhoro wa arĩa matarĩ haha, ndingĩmeta mĩkora. Mĩkora. Tondũ hatirĩ mũndũ ũrĩ wa thĩinĩ wao. Nĩ tũtigane na arĩa matarĩ haha, nĩ tũke kũrĩ inyuĩ. Inyuĩ nĩ twanjie nawe, nĩ atĩ ũguo andũ a Starehe mangĩũkĩra mauge na Kwenya nĩ ekĩte ũũ no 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 ĩĩ no tũmũthure? Number one, niĩ ndĩna Tondũ nĩwaigua maũndũ marĩa arauga ekĩte. Niĩ ndĩna maũndũ maingĩ mũno njĩkĩire andũ a Starehe, na I will start na youth arĩa makoragwo magĩthaka mĩbira na maũndũ ta macio. Number one, nĩ kwĩ ciana cithiaga Sweden cia kũndũ gwĩtagwo Marigũ-inĩ, South B. Ciana ici ciĩtagwo Susa, kana makoragwo magĩthiĩ Sweden gũthaka mũbira every year. Ciana icio ndĩ for 3 continuous years, kana mĩaka 3 yumanĩte thutha. Mwaka wa mbere rĩrĩa ndamenyire ciana icio, ngĩmenya nĩ ciana cia slums, matũraga na thĩna, nĩ magaga mũndũ wa kũmatwara nja. Ndamasponsor na ciringi 100,000. I have the checks. No nguonia rĩrĩa ndamandĩkire ceki, ti mbeca ndarĩ nacio akaunti-inĩ, no ndamahe ceki, ndathire gũcaria mbeca njĩkĩre akaunti-inĩ nĩguo ceki yao ĩthiĩ through. The second year, that is 2015, nĩ ndamaheire ciringi 100,000. Number three, nĩ ndacokire ngĩmahe 150,000 2016. Koguo ciana icio cikoretwo cigĩthiĩ Sweden gũthaka mũbira, ngĩmasponsor na tũngĩta arata akwa, tũgathiĩ tũkamasponsor, tũkamahe mbeca. Number two, niĩ nĩ heanĩte mĩyuthi mĩingĩ, nĩ ngoretwo ngĩheana mĩgogoteni. Ti ndanji kũheana mĩgogoteni, ndathi ndakora andũ okorwo nĩ area fulani ĩna gĩko na maramwo nĩ gũthambia itũra rĩao kana kũrogota takataka, ta kũndũ ta rĩu thaa ici ĩrĩa ndĩraheana, ndĩramĩandĩka kinya na chap chap, na nĩ heanĩte igana ũna. Ndathi ndakora mĩyuthi ĩbangĩte in groups, ngamageria kũmateithia na kũmĩhe mĩgogoteni, na ngamateithia ũrĩa mangĩhota kũgĩa na gloves na gumboots cia kũruta wĩra. Ah, ndĩna kũndũ kũigana ũna, ndĩna Kariakoo Ziwani, ndĩna Marigũ-inĩ kũrĩa slums, na ndĩna Fuata Nyayo kũrĩa heanĩte mĩgogoteni thaa ici. Ĩrĩa ndĩraria ũhoro wa thaa ici, ya tene ndirĩ na ũhoro nayo. Number four, ũhoro wa gũkorwo ngĩ demonstrate na ngahũrwo nĩ ũndũ wa kũ demonstrate thĩinĩ wa CBD, ngiuga atĩ county government ya Nairobi nĩ failed nĩ ũndũ wa andũ a biacara, ti rĩmwe kana merĩ. He barabara tũrũĩrĩire mũno, tũgeta nginya CS wa maĩ Eugene wa Mario, ngamũtwara nginya Moi Avenue karĩa getagwo Moi Lane, akona, no gũtirĩ ũndũ wathire na mbere. Ngamobilize andũ a biacara, tondũ rĩu gabarabara kau gakoragwo na thutha na kongia na mahoteli, getagwo Moi Lane, gatũraga na sewage mĩaka yothe. Tugeria kũ demonstrate, tugathondeka banners, ngahũthĩra mbeca ciakwa nyingĩ mũno ngĩgeria kũmobilize andũ ma demonstrate, no nĩ kwagire. Na rĩa mũico nĩ kũhũrwo ndahũrirwo ngĩgeria kũ demonstrate. Koguo onani ndĩ mune guoko, bwana Mwangi, na nĩ njũĩ wonire ona hĩndĩ ĩyo ndahũragwo. No ndingĩkiuga atĩ kũhũrwo gwakwa nĩkuo kwagĩrĩirwo gũtũma heo gĩtĩ gĩa Starehe. Rũgamĩra hau. Rĩa mũico, gũ sponsor sports thĩinĩ wa Ngara Ward, nĩ ngoretwo ngĩ sponsor na mĩbira, trophies, competition, tournaments nginya cia pool table, nĩ ngoretwo ngĩ sponsor nyingĩ mũno. Nĩ ngoretwo one on one for the last 4 years fundraising ya ngoretwo ngĩkithia andũ a Starehe. Ngwĩciria gũtirĩ andũ itetagwo, andũ a Mũthura nĩ moĩ ũguo. Nĩ ngoretwo ngĩacitu nao okorwo nĩ ta maũndũ ta dowry, yani social life. Rũgamĩra- Social life nĩ rũgamĩra Kwenya. Ngwĩciria ũhoro wa social life na ũhoro wa mathĩna makoretwo magĩbĩtie andũ a Starehe, on social issues nĩ ndinde number one. Ndĩrenda ũrũgamĩre hau nĩguo njũrie, nĩ ũrũĩrĩire maũndũ ma bũrũri mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩ ma maũndũ macio nĩ monekete, andũ no mone, no mũndũ wa Starehe no ĩyũrie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa wĩkĩire Starehe nginya haha tũkinyĩte nĩguo mũndũ wa Starehe okire uge ũrĩa nĩwe tũkwenda? So tuge twambĩrĩrie na Ziwani, kũrĩa ndathiaga gũthaka ndĩ kĩhĩ. The last 3 years ngoretwo nĩ sponsor wa Kodbiro tournament, the biggest tournament ya mũbira ya Starehe, Kodbiro tournament. Wathiĩ andũ a Matopeni rĩ, andũ Matopeni nĩ maingatagwo nĩ thirikari, meragwo hau nĩ barabara. Ngĩthiĩ igoti-inĩ, ngĩrũgamia kũingatwo kwao. Ũka tsunami, kũrarĩ na mwaki, twamateithia gwaka, tũrarĩ na Kwenya, by the way, twamateithia gwaka. Ũthiĩ Kariũa, last week nĩ kũrahĩte, ndathiĩ ndakĩra andũ nyũmba. Kwĩna andũ marĩcoka andũ marutĩte barabara, ngamarĩhĩra nyũmba Ziwani. Ũthiĩ area Land Mawe, kwĩna imwana cirutaga wĩra takataka, ndĩramathondekera, ngĩmahe mũgogoteni na ndĩramathondekera kĩwanja kĩao. Ũthiĩ area ũmũthĩ ndacoka Land Mawe again, kwĩna andũ ndĩrathiĩ gũtwara itangi na macini ya gũthambia ngari. Na ũthiĩ Ngara, the same thing, kwĩna andũ hete mkokoteni na itangi rĩa kũhingũra car wash. Na Nairobi ĩno rĩ, organize o mwaka o mwaka, ndĩrautaga wĩra part 4, the biggest art festival ĩtagwo Art in the Streets, ĩrĩa tũhingaga barabara ya Koinange Street, tũgeta andũ othe moke marute biacara tũhũ na music tũhũ. Na ũngĩrora andũ a Starehe rĩ, nĩ mathondekire mangĩenda harĩa archives rĩ, kũrĩa tũngĩmathondekera handũ ha kũruta biacara rĩrĩa ndeka exhibitions magoka makendia. Koguo maũndũ marĩa ndeithagia, maũndũ marĩa njĩkaga magateithia bũrũri rĩ, mateithagia nginya andũ a Starehe. No ona specifically o ward, o ward nĩ ndĩ project, as in tuikarĩte haha. No the funny thing, niĩ na Kwenya rĩ, tũrĩ andũ a ciĩko, na ciĩko citũ rĩ, nĩ tũrereirwo tũkarutĩra biacara Starehe, na twĩna ciĩko citũ Starehe. True. Hau niho tũrĩ. Koguo maũndũ ma Starehe nĩ twĩkĩte. Na nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩroka, ngatinda ngĩmũria kĩũria gĩkĩ: inyuĩ inyuothe mwĩkĩire Starehe maũndũ manene, mũrarega kũnyitana nĩkĩ? Muge atĩrĩrĩ, ĩhĩ Kwenya, niĩ nawe he maũndũ manene twĩkĩte, twĩke atĩrĩrĩ, tũke tũikare metha-inĩ ĩno, tuge atĩrĩrĩ, tũngĩnyitana atĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ, tũngĩnyitana nĩ tũkũhota kuoya Starehe ĩno kuma haha nginya harĩa tũrenda ĩthiĩ. Ũmwe wanyu arũgame, mũteithani. Bwana Jenga, ngwĩciria andũ a Starehe socially kana economically nĩ moĩ Kwenya, no nĩ moĩ ũrĩa tũkoretwo tũkĩreach now. Na one, niĩ ndageria gĩtĩ kĩa mũmbunge 2013 na ndia give up, nĩ ndathire na mbere na gũpursue na gũkorwo ndĩ close na andũ a Starehe mũno. Niĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ, na nĩ njũĩ korwo bwana Mwangi no agerie tu kwĩnyihia kidogo, tũnyitane nake tũrutĩre andũ a Starehe wĩra. Niĩ areke njoe gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Starehe for this time. I only need one time, one Ũkorwo term. wĩkĩte atĩa na mĩaka 5? Mĩaka 5 niĩ nĩ ngũhota kũrehe andũ a Starehe hamwe, nĩ ngũhota kũ facilitate ahũri a biacara wega na kũma empower na kũmathondekera conducive atmosphere ya kũhũra biacara, tondũ Starehe gũtirĩ maũndũ maingĩ makoragwo kuo. Starehe nĩ kũ make sure atĩ andũ aitũ nĩ marahũra biacara, kwĩna security enough, nĩ marahota kũheo mbeca mabengi-inĩ, tondũ tũrenda kũrĩa guothe gũtũraga tũthoko twa wana ta kũrĩa gwĩtagwo Figitiri, atĩ thoko icio andũ moyaga matunda rũcinĩ, maikia makabũ-inĩ, makahumbĩra na mĩnyore. Ũngĩthiĩ thoko citũ, it is a shame atĩ gũtirĩ mũndũ ũrakorwo agĩciria atĩ andũ aitũ no makorwo magĩikũrũkia mũrango hwaĩ-inĩ, makahingira na kuburi, rũcinĩ oka koya mũrango na igũrũ, ũgathiĩ na mbere na wĩra. It's a shame. Andũ arĩa matũrire kũu mĩaka yothe matirĩ magĩa na marũa ma kũrutĩra ma kũhũra biacara kana license kana lease. Nĩ ndĩreciria tũngĩoya Starehe, na nĩ ngwĩciria ona mwana Mwangi noguo arauga, tondũ ithuĩ tũtirĩ twathondeka nginya maburi, tondũ niĩ gwakwa ndĩrauga ndingĩhe andũ maburi, tondũ maburi nĩ ta gũcinĩra, nĩ ta gũthiĩ mbucarĩ ũkagũra kanyama ĩkani, ũgagacinithia, ũgathiĩ gũtega mbĩa yanyu nyũmba. Na nĩguo ndĩrona andũ aitũ marekwo thĩinĩ wa Starehe. Ũkona mũndũ oya kĩrori gĩa NYS, agatwara na kũrĩa Ndirogoni, akeheria andũ ndoro, nona na kĩanda, no rũgongo ndana. Koguo kũngĩkaura, ndoro no ĩkauma rũgongo ikũrũke kĩanda, no ĩkahumbĩra rĩngĩ. We want a lasting solution for our people. Koguo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndingĩoya gĩtĩ Nĩkũrĩ gĩa endo Starehe. tarani endo na those short words. Aruga nĩkũrĩ endo. Tondũ ndĩroria atĩ Ndĩrauga koguo rĩ, atĩrĩrĩ. Mũngĩiguana, Bwana Mwangi, ũmwe wanyu no arekie. angĩrora wega one how close I am with the people of Starehe, how I'm in touch with the people of Starehe. Mũndũ ũrĩa right now with rate thĩinĩ wa Starehe kuoya gĩtĩ gĩa Starehe, tondũ waokorwo niĩ ndirĩ ndakorwo ngĩ give up, waokorwo niĩ ngoretwo ndĩ throughout consistent na gũcaria gĩtĩ gĩa Starehe, mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo kũhoya gĩtĩ gĩa Starehe nĩ Mwaniki Kwenya. Koguo niĩ no njũrie Mwangi na gĩtĩo, Mwangi, ũreke ndutĩre andũ tamu ĩmwe, ndige igacĩ na ndige ndacora graph mũtagacokia na thutha. Nĩũkũ no Mwĩtĩkie tu Mwangi, no tondũ rĩu rĩ, tondũ rĩu atĩ auga atĩ wĩnyihie tu, Wĩnyihie tu. Ũmwĩre tu oya mĩaka 5 na niĩ nĩ ngoya. Mwangi, niĩ ngacokia gĩtĩ kĩa gavana 2022 na tũiguithanie na thondekane haha metha igũrũ, we ũrekererie gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Starehe, tondũ ithuĩ ithuerĩ nĩ ithuĩ tũracindana, kura citũ nĩ ithuĩ tũracindana. Aya angĩ gũtirĩ kura menacio. Aya angĩ nĩ andũ inegene. Nĩ inegene. Inegene, gũtirĩ kura menacio on the ground. Wĩ tayarĩ gũkinyũkia? Niĩ nĩ ndĩnyihĩtie biũ na thĩ kũrĩ andũ a Starehe na kuga Starehe nĩ boni boni. Rĩu reke ngwĩre, mugĩte Starehe nĩ boni boni rĩ, kũu nĩ kwĩnyihia na nguga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmarutĩra wĩra na nĩ ngũtuĩka mũtongoria wao. Koguo andũ a Starehe nĩ matuĩte itua nĩ niĩ nĩ niĩ ngũthurwo. Koguo niĩ ndirĩ na wasiwasi, no ndathurwo rĩ, ndaingĩra rĩ, nĩ ngahe Kwenya wĩra, hatirĩ na thĩna. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarora hĩtahĩtano ya kũndũ gũgwĩtwo Starehe, na nĩkĩo twĩna athuri aya erĩ gũkũ nĩguo tũkorwo tũkĩmenya mathĩna ma Starehe nĩ marĩkũ, nao enyewe nĩ ha mangĩenda gũtwara Starehe, na tũkorania atĩrĩrĩ, o erĩ mena kĩoneki kĩmwe kĩa itũũra rĩu rĩa Starehe, nũ wao ũngĩkinyũkĩria ũrĩa ũngĩ atwarithie na mbere? Thiĩ na mbere na gũtwarĩria. Nĩ ndĩrona mawoni manyu maingĩ mũno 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 mũno. Andũ a Starehe, mũtwandĩkire, twĩrei, nĩ tũgũkorwo ona tũkĩoya thimũ cianyu, mũkorwo mũgĩtwĩra nĩkĩ kĩu mũrenda. Kuma kũrĩ o, nĩkĩ kĩu thĩinĩ wa Starehe mũngĩenda kuma kũrĩ o nĩguo Starehe ĩkinye ikinya rĩu rĩngĩ? Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, tũikĩrie, nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ coho.